aria weteithie nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa marĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway, na nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa mareyũkĩrĩria na gũkũra na gĩkĩro kĩnene nĩ gũkorwo rĩtirahatĩka arĩa marathamĩra kuo kĩmũhuko. Wĩna around 2500 nĩ ũkũhota gũkorwo kĩrenti nyũmba yaku na nyũmba njega. Uzuri kwamba kuna nafasi ya biashara. Mĩaka 3 mĩthiru weteithie ĩrarahũkire nĩ gwakwo barabara ya rami ya kũingĩra kuo, no ngĩingĩra thĩinĩ mbica ĩrĩa ĩkuo nĩ ya maratathi ma mĩnyore maihũire tũbara twa thĩinĩ, na wathianga o makinya manini ũrakorana na ihuba cia takataka iria irarera ciara o mũthenya. Tathi ha thutha tapotia kũnjũria tacokia macini yo ambe ũthi ha thutha ũthi na njĩra gaka ai koti mũhuko rĩ ũkũ ndingĩikara nĩ kũndũ kwĩna gĩko mũno. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrarutire mũkana kũrĩ aikari wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya gĩko kĩrĩa kĩrĩ itũũra-inĩ rĩrĩ, no kũrĩ aikari maroiga gĩko gĩtirogotagwo. Korwo no moke matuagĩre gĩko kĩu tondũ nĩ njũĩ wega kĩroko andũ mataimaga gũgĩkia 11 gĩko kĩrĩa wĩna kĩo we ũgateo harĩa ũrĩte tondũ ũrenda kũmenya tondũ rĩrĩ ndũrĩkĩiga gĩko nyũmba na nona matiroka kumuoera rĩu koguo gũkũ nĩ kũrigithagia na mageria kwĩyũmba ikundi mathere itũũra rĩao makarutĩrwo mũkana. Tũgĩthiĩ kwĩ MCA kĩrĩa tũneire ciko 3 na rĩkinya mũthenya ũrĩa twambirie wa mbere, icio no cio twaneirwo nĩcio twanjirie gũtheria nacio. Twanjire kũigua atĩ nĩ tũkũnyitwo tũrathũkia itũũra, nĩkĩo nona tũremetwo gũtwara maya. Kũingĩha gwa gĩko gĩkĩ gũtũmĩte mĩtaro ya gũtwara maĩ ma gĩko ĩhingane, na nja wa buroti nyingĩ nĩ mĩnyũrũrũ ya maĩ mararuta kĩhera kĩũru. Cienderio-inĩ cia irio cirigicĩirio nĩ takataka, nacio mbucĩri nja wacio no mĩnyũrũrũ ya sewage. Nona ũguo kũrathi gũgĩakagwo no gũtwagĩrĩirwo nĩ kuona change tondũ ũrĩa kwĩna andũ aingĩ no gũkũ kũrathi kũgĩte no garũrũku ta rĩu ũngĩrora street ĩno nĩ ya MCA akoragwo harĩa kĩanda ona we agerete handũ na hena gĩko. Ciana nini nĩcio irĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, amu ici nĩcio nja iria ithakagĩra. Arĩa maigĩte thibitarĩ nini gũkũ makiuga aingĩ arĩa matungatagĩra nĩ kumana na mĩrimũ ya gĩko makĩria ciana. Njĩra ya mathugumo no mathigituze choo za huku view ni choo za shimo. Diarrhea and vomiting is very rampant hapa. Unajua hizo ni magonjwa za uchafu. No urorire mwana waku wega ndagagĩũke gũkũ takataka-inĩ, no ithuĩ tũrahoya moke na gũkũ mona kuo matuthererie nginya mĩtaro mũno mĩtaro. Mĩakĩre ĩtarĩ na mĩbango ĩrerĩkana nĩ ĩcũngĩrĩirie motungata kũhotoma gĩcagi-inĩ gĩkĩ, kuona nyũmba imwe igĩthiaga na mbere gwakwo, ingĩ nacio nĩ cia mĩaka ya nahau kabere iria ciakĩtwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Mĩaka ĩgũka nĩ gũkona dam site wĩteithie. Plan ya wĩteithie nĩ njũru mũno tondũ ũthiaga ũgakora rĩngĩ barabara he mwena ũngĩthiĩ ũkora bara nĩ mwari ũngĩ nĩ mũnini. Wagi wa maĩ matheru nĩ ikaya aikari maraikia o mũthenya, makiuga matũraga magũraga maĩ. Ikaya rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ bengi ya thĩ ĩroiga atĩ Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa matarĩ marathingata wega njĩra cia gũte gĩko gĩcagi-inĩ, amu gĩko kĩu gĩcokaga gũthararia marĩa matũrigicĩirie. Arĩa maikarĩte gũkũ mĩaka mĩingĩ maroiga atĩ gũkũrĩte makĩonaga no gũkũra gwakwo nĩ aikari kũingĩha no ti motungata. Ona gũtuĩka nĩ itũra rĩrakũra ũtukũ na mũthenya o ũrĩa rĩrathiĩ na mbere rĩkĩongererekaga andũ, kwaga kũrogotwo gwa gĩko nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maracũngĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, rĩu magĩcũthĩrĩria maitho mao kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ weteithie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kimani.